nyũmba irigo ikũrũ tondũ irigo ikũrũ rĩtirĩ na future ndũkĩrĩme na Ngai arathimĩra moko maku. Okay, ũmũthĩ nĩ tũkoragwo twĩ na athomi thĩinĩ wa studio haha kone gĩthũngũ kĩrarĩrĩrio no twethire mũndũ ũrĩa translator no rĩu nĩ wega nĩ tondũ mathoma no matiariganĩirwo nĩ Gĩkũyũ. Twĩna engineer mũnene etagwo mũthũrĩti Alex Mwathi na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩciarĩra tũkwarĩria cia mathomo nĩ tondũ nĩ tũhũrĩtwo itu rĩa kĩeha nĩ rĩũmba bũrũri na njĩra nene ndukũ icio. Twĩna Professor Peter Kagwanja gĩteng'e gĩa kũrĩa kaunti ya Itang'a Mũrang'a no tũgũkorwo tũgĩgĩcirara nĩ athomi arĩ mekĩraga mĩwani rĩkĩo ndĩugire I think ona niĩ for Monday nĩ ngoragwo ndĩ nja mũno kidogo because the two of them they have 4 niĩ no 2. Karibuni sana. Mũthurĩti Alex amengũrĩ mwana nĩgetha ũkeithie mwĩroreri. Mwega mũno rũcinĩ rwega Ngai atũhe na gĩcokia ngatho mũno nĩ wega wake ndathima ndathimĩte mũno mũno na mĩhũmũ na indo ingĩ mũno makwendaga rũcinĩ rũu makorwo magĩũkĩra na wakorwo gathabarĩ kau nĩ geka atĩa gathira gakorwo ti gathiru ngũkĩikara ngĩhoya mĩaka ingĩ. Nĩ ndĩ mwega mũno na wikendi yarĩ njega spendirio gũkũ Nairobi kũgwĩrwo maũndũ hana harĩa ko mzima na nĩ thengio nĩ Media Max ona gũkĩnjĩta na ngeithie mũno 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 mwĩroreri wa Kameme na nĩ thengio mũno nĩ andũ arĩa maita maingĩ twacemania nao njĩra-inĩ makiuga na Yanga nĩ ngũĩ na nĩ ngamacoke we nĩ ũroragĩra TV mũno aje nĩ harĩa ngwĩraga gĩthĩ ndikwĩraga maria weekend acemania na mũndũ wa family ya tũtoaine wa kũraihu nĩ ngũĩ mũno twathiaga ũguo kũratuĩka tũrĩ amwe akuona rũitũ nĩ ario na nĩ ngatho na njendithirie andũ aitũ mũthenya mwega ũmũthĩ ndaigua nĩ waria wega mũno atĩ ũtangiuma ndũngĩmenya na rĩu tume tũmenye twĩna choice igĩrĩ maica-inĩ maitũ. One nĩ kũrora maũndũ marĩa mothe marekĩka na ũcarie kĩrĩa kĩũru namo na ndũngĩaga rĩu nĩgetha ũcoke wanjie karũa na kũu tũkorwo nako gakũnegena kana ũrore uge atĩrĩrĩ ha njĩra ĩno ndirona ta ĩ njega ngũgera ĩno no concentrate na njĩra yaku ũgĩconcentrate na njĩra yaku maica no mwaka macenjie ndũngĩgĩa ũguo ũroiga kwaga ceke kwaga cekeri ndĩngĩkĩaga tũrĩ o hau rĩ wiki ĩno no mwaka njuge kĩndũ kĩrĩa gĩthumbũrĩte mũno mũndũ gwĩtwo Peter na kĩndũ kĩu gĩthumbũrĩte mũno nĩ ndĩrona ga-clip ka KBC gakĩonania affordable housing iria irĩkĩte mareka review. First of all wariga itirĩ na agũri no matirĩ gagĩtũmi no nĩ ndamenya gĩtũmi to bedsitter ĩroima 900 na ithuĩ twakaga nĩ twĩ bedsitter ndĩgĩkinya 400 one bedroom ĩroima 1.9 million na 3 bedroom ĩroima kĩndũ 3.4 million nĩ gakiri maronania ndaikara ũũ ndĩraigua kĩhiũkĩrwo mũno to kwarĩ kĩndũ Wednesday kĩigua Ngai kadua maraia kama tarĩ thoni. First of all watinia 1.5% watinia mũndũ ũnyandĩkĩte 1.5% koguo 3% ya gross mũcara wakwa gross wothe no awoya na nyamũ ũratũhe nĩ ĩtagwo build housing levy na nĩ affordable housing. Wacoka wa mũgũnda wa thirikari mũgũnda wake wa thirikari waka nyũmba ĩyo goro gũkĩra ũrĩa mũndũ investor ũraka akendia haha tũnyũmba ici irarivio ngũ cianga ciaya haha Mlolongo he mũcaina ũraka nyũmba na arendia bedroom 2.8 kũ ũrendia goro gũkĩra no nene gũrĩte mũgũnda na nĩ ararĩha interest ya vengi na nĩ arathondeka baita ndatũrenga na ndaraka atĩa ndatũrenga mbia ici cia kũraka rutori
uroya mbeca citu ukoya migunda itu ugatwakira ugaturia witagwo tana guturia wira double guturia wira. I think is a whole nonsensical program. Whole nonsensical. Riu handu hakimanisho gwa uthie kuruma Gachagua ri wari ucoka kwi munene waku mwire matigio rimo na ndatiga horo meciria-inĩ ukona andu meho maumagaraga makanogio nĩ gũkũ makaumagara ukona mathiĩte no rĩu no harĩa tũtangĩũra tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ no tũtirathiĩ wega no tondũ tikwamba gũthiĩ mũno rĩ prof kuhana atĩa uria kuhana tio koga ni kwega ona uko wina maithori ukamba ukegithia koga ni kwega riu twina kiha muno tondu tukanona ngatheti ya Standard yo muthi hari twana tutano gau gakeri ni kanjitaga guka yes can you imagine honest wa Mwangi tondu nika muiretu wa muisho wa muru wa maito tucianirwo nake tukora turi na kere gwitu nie na Jacob riu kairitu gake getagwo Miriga kahika haria Karatina na riu kari na twana tutatu riu Ernest ni umwe haria mataroneka no turahoya Ngai ni ukioneka ona kana ntuga ni kuhoya na riu kana gaka ni horo munene muno tondu marokite gwakwa kuria mucii kange maciumia igiri hituku na harambi kanitha-ini magicoka magiuka kungeithia riu ndiraroga mbica iria twahuragwo nao haria hakwa Kenya njeru kaigua ti horo mwega no riu orucio ria turakiuga ko ni ku Endarasha that Hillside School hari mathabu mtaraingarana na tura hope by the end of the day ni mekuingirana tondu kuringana report ciana ciothe no 156 yakire ku wacoka arora mathabu maria maroi mai maria ciagite iria cikite ati ci hari na serious tukano waririkana thukuru yetagwo Changuri kuria Machakos enda ciahire ciana 67 tura hope no nayo ndigutuika another Changuri kana wasi so do na ni kuonania tukwendwo twambirie gwiciria uria tugwikana macukuru thirikari ni yoire ikinya hindi imwe ikiuga manyumba maria mothe mari ma thirikari na maginya maraia private investment iria ciena impact na bururi ingirigwo ni itoi kana mundu wina wawendi muru itikana hutio oguo yo ni yetagwo protection of state assets wakoraga he thigari igiri irugamaga handu hari na maundu ta macio twakonithia Nyayo House ugithi maofici ma thirikari maingi uria gwitu Murang'a kana gia Kiambu kana kuria kungi gwiciria kuringana uria kurathie ri ni tukwenda twambirie gwiciria kana cukuru ni igutwika protected particularly iria ciena maundu ta macio twana twakuma miaka 9 gwiciria uguo nginya miaka 13 tutwikite ni tukuhea rucio rwitu tuhana atia ni riboti tiga no nginya tukimearie hende to ati no nginya you know especially ni ndito ciakia andu aingĩ rĩmwe nĩtũremagwo nĩ gũciaria mũno tiga rĩu no nginya nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũkĩhetwo na nĩgetha tũgerie kũhĩta rũciũ rũtigathũke gũkĩra ũmũthĩ no nginya tũciarie na ndeto ici Mwathi nĩngwendaga tũciarie pati ya thirikari na pati itũ tũrĩ aciari na andũ a itũra nĩgetha tũrigĩrĩrie ndeto ĩno tondũ tũtige gũteng'era ndeto ici itunyitaga hinda kwagĩa kĩũndũ ta gĩkĩ tũgacoka tũkariganĩrwo twambe tũhũre mbica gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mũthuri ti Mwathi o toguo prof oiga na nĩ sorry kamwana kau nĩgekuoneka karĩ o thayũ tagwo Ernest Mwangi Mwangi my brother ũrĩa mũkũrũ nĩwe njokete akĩgakĩoneke mũthuri ti Alex nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ ndĩrona aciari ruo rũrĩa mena ruo maratwarithia ciana marahotha mbeca ciao ciothe tondũ gũthomithia mwana thukuru thikũ ici ti ithako
ugacoka ukaigua nginya mwana waku ndoyo kuria ungi ukaigua ati ni ahia undu atangicoka kumenyeka. Gwiciria mundu ti gwiciria mundu agithii thibitari wire ndagitari ndiraturwo ni nda kwi ndagitari methambe iri iria ciana kuria gicagi ciramũrũthi unyue Panadol kana unyue ndawa iyo ya white kana uria itagwo Buscopan he ingi ya nda no ngithii mandagitari maingi na andu niguo moiga ati ni ndagitari ni mbeca arenda nyingi mundu ataragwo laboratory agathimwo astioro ikoneka itina thina ukaigirio kanyumba kau ukaigirio cuma na kiria muvira na guku thutha wina kamera mathi makarwa niki gitumi gia gwika uguo andu aitu ri nigetha umenye haria kihumo ya thina ucio ungira maundu maria marekire Nyeri Endarasha ucoke urore Isiolo nikurahire cukuru na hwai kwina cukuru irahire ningi igembe ngahoya mwathani gutigakorwo ningi ciana ciagia maundu ciekite miaka 15 mithiru niguo netukeri urwa Gen Z nitwaririe ni macini ya macukuru to ni mayanjagie mwe na ya mbere ndianjirie ni ciana yari accident tondu no arikana initially kuragwetirwo ni thitima iko ni thitima no ciana cianjia kuigu tondu ngwatukire media ni kuthii kundu guothe ri magakianjia tari kaundu na ni undu wi ruo muno na pole sana mundu gwitwo Peter ni gugikorwo ni kuhutio ni mundu yakui nawe na andu aria othe makihutitio ni undu uyu Ngai witu amuhe thayo uria no Ngai ungihota kumuhe ihinda ta riri ni tondu twina ciana ni tui ruo rwa gute mwana especially na njira no tire njira njega ya gute mwana no ino ni ndito muno no riu njugiro maita maingi ni njugaga twaruire wiyathi ni undu wa githomo ni undu wa kia ugima wa miuri nyumba na migunda itu icoke ku githomo kiari haria kihumo haria it was a basic tondu githomo nikio equalizer njuge na githungu kiro gutugiritie twarie niwe muiganania niwe equity niwe equity ya maundu mothe riu ri githomo kiaga gugacirirwo ni thirikari na njira kiagirire nikio gituika biashara na ndiracambia cukuru cia private no cukuru cia private cingihite ni undu wa gwika atia ni undu wa kwaga public school andu mangitegemea ti undu mweru na Peter Ngucia ni akunjiguithania nani ti undu mweru ati mavururi maria mothe makorwo na bata na andu wao first cukuru ni free from primary ginya secondary secondly maka make sure cukuru ni available na quality njega hari andu mari ati ndugwiciria atiri ndigutwara mwana cukuru no ya Kenya njerui tondu ihana uri hana ngumutwara ku boarding Endarasha mwana wa miaka 9 mwana wa miaka 10 mwaka wa miaka 12 icio na psychology no akwira icio magirwo ko me mucii nigetha mebundithie na ki na aciarie na andu aria meki ukorwo kimutikira ki nigetha akure complete riu ni no ndore cukuru ya Endarasha uria yakitwo regiro marigite ni ya mahiga thi ni ya bao no the point is atiarisho maratwara ku to haria mariri matina cukuru hau akui magitwara mwana so solution ya long term tikwaje kwira andu make nyumba cia kijeshi ici na ginya bomb prevention ni gucoka haria mukaro ugetire beci tura waste na go travel office ya president last year atumirie 1.35 billion shillings go travel around uthi gutenga na kupanga na kufanya bururi-ini uyu na gutiri kindu githondeketwo ini Harambee Stars marathire Uganda kuhura muvira na Zimbabwe ni turacindire but gutiri kiharo Kenya bururi andu 59 million gutiri kiharo na kimwe kingi certify ni FIFA tino kihurirwo muvira koguo igaharo cio na ni migunda according to FIFA 60 years after independence na mune guthiuruka bururi uyu one office ya president
1.3 billion ĩkagwo nĩ mbeca iria maratũmĩrire aya angĩ thirikari over and above 1.3 billion maratũmĩrire 27 billion on transport gũthiũrũrũka tini droiga ni control budget na akiuga 27 billion rĩ no nacio ciakinya 30 billion ndakwĩra nama nĩ mo tũkũrĩ iria hithanagio naku rĩu tu ona ũngĩoya 30 billion icio mũndũ witũ Maina rĩ ucigania na cukuru ya ci Kenya rĩ kana woe critical mass ta Murang'a Nyeri kwĩna andũ aingĩ mũno cukuru no iria ciarĩ kuo mĩaka 30 mĩthiru na nĩ mongereke rĩu rĩ so the solution tiko blame Endarasha tiko blame on Ndoni manager koro ati audit ya 2006 niona netie cukuru ina kaundu. That's not the issue. Ni can sit back to get riri constitution ya Kenya yuwete githomo is a basic right. Is a basic right. Yeah. Meaning no makekoro ye free twaje tushoke na thutha tuyuri atiriri why are we doing what we are doing ku encourage biashara wira-ini wagirwo kurutwo ni thirikari na magirwo gwaka infrastructure na makoro magi supply arimu. It's very basic. Now ha free no twikare muno na tondu ni ukiwe ginya certification itirakinya no ndikwenda ketombe tuthie ni tuguka hau ira iyo ni ici cia travel proof na nigetha tucoke thini wa case no tutikomplement Endarasha na no ni tukwaria ni tondu wa maundu maria mekika Endarasha tondu ni urikanaga thirikari kiuga atiriri kwari na mawatho mari kuo mirango ndibatie kuhinguka na thiini batie kuhinguka na nja angandirisha cia igukorwo cihanona aga capacity ya ciana thiini wa dormitory ndio igukorwo ihanona yani tugutukaga hindi iria gwathuka kai tukoragwo ku hindi ino wengi tondu kone tondu ndina handika gutingi na miari irani turoiga atiriri na tukoretwo tukiaria uhoro ucio bururi unyitagirwo na maundu meri wa mbere ni watho rule of law na ni igua ukiario hindi ciothe rule of law na iyo niyo yugaga wakorwo ni nyumba yaku uraihu gwaka kuma thi nginya haha cio ni regulations cia city councils kana municipalities na kuria kungi ona gwaku nyumba mucii ugiaka wakorwo ni nyumba ya mahiga uraka thirikari ni yagirwo gukorwo igiuka ikarora tondu it's part of the process. Eu bwana mwathie kwaragia uhoro wa housing problems ya housing tondu handu ha thirikari ku concentrate na policies na regulations nigethe secure bururi era concentrate na profits na benefits iria igukorwo cie the power elite tondu wale maraka nyumba kuria Murang'a cio ni megutonga generally kana ni ikugoroka itikugorwo ni magwitonga tondu nakorwo o magethire tene matemeire haria mita-ini tondu you know tondu makiendirie mahiga maria maraka haria ngimendirie mithanga maria maraka ugicoka wike close analysis ya andu acio mareka uguo mareka maundu macio ri biashara yao kana faida yao ndiukaga nyumba yendio yukaga tarire endio na makariku mbeca ciao mugatigirwo tuindo twanyu hau tumugiage twa kwendia tondu ti mundu kugura bei iragwetwo turari uhoro wa regulations thukuru ciothe iria ciekuo thina uria wena ciregwo ni ma regulation na ko follow the rule of law undu wa keri ukoragwo morality ni kuga atiriri ura kuwa mundu ta kiumbe kia Ngai nduramukua ta kindu kia biashara riu ni hakinyaga handu wathie macukuru ukona ati mwana dararorwo ta mwana ararorwo ta statistics ati mwena ciana cigana thukuru euga ina ngiri arutwo ngiri imwe gakoyo ni thukuru njega muno igi uguo riu o hau ri ukona maundu ni mambiria guthuka riu gatagati kau ka morality na watho hau no hena thina na morality na gikuyu kiega ni kuga mitugo na mitugo ira mikarire na nikio kuona ona matura maitu muthungu atano kamatie na watho turawi uhoro waguo wikiritwo katiba-ini
no nĩ kwarĩ na maũndũ mĩtaratara ĩrĩa yarĩ kuo ndũngĩka ũũ no rĩu maũndũ macio mothe tũtekũrota cukuru kana kũmũrĩka cukuru ciĩ ciki nginya mathibitarĩ tondũ kwĩna private hospitals nĩ ũraigua ũiguĩte ũhoro wa quack doctors o toguo ũgwetaga atĩ marĩ kũu tu kũngania mbeca na marongania mbeca na kwendia nginya coka no hau tũrĩ morality no ho tũrĩ njohi-inĩ tondũ thikũ ya niĩ ndĩ mũthuri wa Mũrang'a na ndoka gũkũ Nairobi rĩ njĩtagĩtaga wenda nĩ ũhoro waku ndingĩremwo nĩ kũgũra njohi ici cikoragwo na marĩtwa ma andũ nĩ waciona John Walker he Jameson he Hennessy icio ciothe ciĩna marĩtwa ma andũ ndiremagwo nĩ kũgũra na ũguo ũnyui wa njohi tiguo issue nĩ morality ĩrĩa ĩho tondũ ona rĩa njohi cirarugwo cia magongona tuge cia mũratina ukona muthuri kuri athuri kurigana na mena uigirereki kuri uguthondeka yake njega muno na uki to na uki ni wi goro rukirwe mwende nyihirie 700 ya uki riu ni gethothondeke njohi njega ya kunyuo ni andu gukurigana na uigirereki waku na o mundu waku oguo kuri uguthio agetha indo ingi macukari matu mothe agekira riu mugatuika ni njohi murekate to ni faida ni biashara na ndiagirwo kwa kihorwo ki biashara riu thina wothe wokira hau riu tugicoka tuke endarasha na thukuru iria ciothe cikoragwo na mathina ugakoraga riu one no igo matro ndariho tondu ko kurane mwana tu ni twana tunini ni tunini mwana miaka kenda ri miaka 11 gaka gakwanika miaka 12 Ernest Mwangi riu no anyito rocio so riu uhoro ucio wa kurora andu ta ciana kurora andu ta andu gwika uguo yo no tari raingire uhoro wa thirikari kana ni hititie kana ndihititie basic regulation tondu kana murango rahinguka na nja kana rahinguka na thiini aiko matiro ni ariho na mundu ria kipa ndio kuhingura tondu no wikana uhinguka kana thiini kana uhinguka na nja thitima icio igikatiri ni kuri mundu wagirwo kumenya ciraho irekate riu uguthie kundu I mean ginya public place kwanyu tathie mukuru wa Nyagathanga ukore andu acio marangirite nyumba ya mumbi na gikuyu makoro mari ariu turu hau gate-ini makudete na nio mararagira unduire witu gikuyu na mumbi ugakoraga mundu ni anyuire kiroko na ari handu hau tonu harokaga I mean Luanita akimureko musiena no tugo kwendera kwira ugathi uguo ugathi macukuru twari horo wa hau ugathi macukuru na mo gakora wocimani uria wakinya tuthaa tungi wocimani uria wi cukuru egoi no na ni muriu okay na ndio wehokeirwo nginya kurangira cukuru iyo nginya iri itana boarding ta Kenya Jero Primary School kana Kianjiru Primary School kuria ndathomeire uko Maragwa thukuru cio wocimani uria wi hangiti-ini ri ni muriu na niwe wehokeirwo andu matigoke muhime na kuja mashine cukuru iriku iyo na gutai na arutwo so ni tukwendwo tucoke baraginyo ta bururi kwambiria president nginya mundu chairman wa munada na kuria Kianda twambirie kurora kumurika utongoria witu uhana atia kana ni turarumira njira ria yagirire na no gutwoka hindi ya campaign hithe tureka campaign ukona atongoria mukana ngathi nyingi no aria marathurwo kwa wingi muno ni aya mari na undu ucio tondu okire gucina jeshi keni okana taru hindi tugika campaign 20 tukatwari hau 2007 ni ndi ya Kibaki kuri andu angi mekuthie kibira makacia na bangi ni getha ciuki ati cirurungi ciemanga ikinagora ikuina riu utongoria ucio niguo wina thina no rahutia nginya macukuru ukahutia mathibitari ukahutia ma institution maitu nikio urona nginya kanitha cakahora na kuria kungi riu kuria the last point haria ngai ari closest ugakora mathina macio no marekatia na nikio kuona commission ino ya Mutava Muciimi ya kumurika makanitha irarorwo muno ni andu tondu institutions ciothe ni irenda regulation no regulation icio cioka ni igwikate ni kuforwo riu muico-ini ni uhoro wa public private schooling
private school ciitemire acio no munyiginyigi wa githomo the backbone ya githomo ikoragwo ari public school na the moment gwatuika ati thuta gwitu which is a shame gwitu mucie wa the whole family yakwa I am the last one with the public school. Can you imagine? Na nide yako horo wakwa ati ginya mwana wakwa etitwo Murang'a High School na ni good public school nide gwa ko insist you are private school tondu kuratuika ni kuo kwega. Why is that perception? Ni tondu thirikari yo nyene nditogiritie nyamu icio andu ayo othe atongoria othe magirwo moe moko mwana wake we private we public school gutiro no mo gikorwo ho the entire leadership ya bururi yo and I challenge ourselves ithuothe gutiri mwana mundu wina mwana wake ki public school ogwe public school ciatigeirwo thini na thini acio ndio tutarayo roboya na riu turogwite ni hasura ni atigire gutuika hasura riu gwiciria ni tukumyethera ritwa so ndikio riu kuona mashukuru ma private na mo matuika ma private ni mandu kiumbe ogwo mundu ekuiga andu kuringana na uria arahota ndicukuru mwe thiaga marawa wa muthuri gwitwo Peter Munga warora investment ya muthuri ucio kite nigetha thukuru yake tuike njega na nigetha ndukaigue maundu ta maya ukona it's a very very heavy investment no ti andu othe mena hoti ucio na ti andu othe mena wendi uriku ucio wa gwikira indo ta icio a lot of property investment ndio ndu ucio tukoiga ni tukwendwo muno turore meikarire itu kana mitugo itu tondu hau no thina wambiriirie kana turumagirira watho uria bangitwo regulations iria bangitwo ni Ministry of Education na department iria ciothe iroraga manyumba uria marakwo Masengeli ndio kanera kirumirira watho wa igoti ndio ethetwo muno no nitwo wa burithi ndo juga ifutha kana mutwe 100% thamaki reke nituguka na nigetha nabenjeri na ndwa kwa witu mukuranya gathanga nigetha ndoka kuma ndakora mundu ekigwa ni mukundi ndathi ndo ni mwiragira ndwa haria mukuranya gathanga kihubo eko na bobi na kujumite na I support professor 100%. Gakora mundu akagwa hauma yao na ni rucini rwa thaa 3 thaa 4 afadhali ndeto riu ni ngomianirira specifically ogwo ndiraugo gutore jere mojo ina bukire andu amucie ko mtu akionekana hapo akiwa miwa ikegwa toreria igweto kira Facebook kama TV Kenya kule kwa X net kama TV Kenya ndumiriri nini ona no twikerie muhako igere ithatu na karawe tukira thina wa Facebook kama ira kiumo na tugaga kwarire kwendana no tigo gitua shira tugakiuga ningi kwa mwaria gukiura umenye kwa mukiri kwarire tene turathi na mbere na gugicira ne tondu ici ni cia tuhutia na ikoro nduhutitio mundu ucio ngimuriganitie ni akihutitio ni gwataro ithuĩ na professor hena kamwana gataramenyeka kuria gakiri ka family ya professor koguo tinde tuciikura ihu muno na ithuĩ uria mundu angigiciria ati tara tuiguaga tene maundu marahanika tuiguaga makihanika nja wa bururi kundu no toy uyu ene India hindi ndi class 3 India joe ni ndu no rutha ici maundu marahanika haria tukiri na nithio marakora na twakira ni ati ni tukuhovanithio turi ithuothe okay tukiri no una ngurika ndi na mbeca na ni ciringi kinyo 500 urahinyo *317 hash *317 hash ikira gatagata ciringi 17 ngiri imwe wicagurire box imwe hari icio ithano ukuona hau na thutha ucio ni ugukorwo kihotanira ciringi 500 box kindu na hena ugikora ina 10,000 5,000 8,000 kana 500 niko tukira *317 hash ikira gatagata ciringi 17 ngiri imwe cagura box imwe hari icio ithano nigetha wihotanire kimanjika kia 500 utamirithietie o ringi ndakwira ndakiri atiga kuhanda
Tulero hau ndenda gukuririkania horo wigie Dhahabu Land Limited marakwira sherehekea na dhahabu na mena kihitahitano kiria mokite nakio kiretwo sherehekea na dhahabu na thiini wa kihitahitano giki mena ngari ithatu imwe ni muthemba wa Probox iwe ingi ni Toyota Fielder iwe ingi ni Mazda Demio na urahotana atia hihi kana uraingira atia thiini wa kihitahitano giki ni gucokeria customer ciao ngatho thiini wa ihinda ria miaka 7 makoretwo magitirithania uguo ni kuga wagura broti tha ici hari 10,000 wariha ukaheo tigiti imwe ya kuingira thiini wa draw koguo ni kuga we wina gathire ga dhahabu na ni cia gukarikia na ihenya ni tondu kihitahitano giki kirathi nginya November 30 kuma hau gikinya 30th November mundu na akorwo na ngari kana mundu ukurihirwo guthie out no igwa ndakwira ni gukuririkana ni marariha mundu guthie kuria Diani magakurihira we na mwendwa waku muthie kuu mwiyoge na macumbi na ngura yaku gutithiagwo na kobo kana jacket magoti maria marito apana kuu nikuo tuthiaga kumenya kana turi ithuri ta irio arumbe ni guthi gwithambira okay no uthie nginya kuria Masai Mara no urehirwo thio kone nyamu mithembe ya yothe ungiwithiragiria gukona by the way no amenye turaga gukora regia rutie wona muruthi njogu tumionagira TV-ine kana tukoneceretwo ngathiti nduthie nduingire na hano kuma na broti taru mena broti kole Malindi marakwendia 50 by 100 ciringi ngiri 70 taru ngire ha ngiri 70 wina tigiti ithatu cia kuingira 7 cia kuingira draw-ine na no ihotanire ngari no ihotanire mena voucher mena airtimes akoguo wikire murumbuia tondikire na maundu maingira mathaa makono manini mariria makoherugana rugu ni tondu mena maiga maingi kwitukira 0707177177 0707177177 warania na dhahabu na nigetha ukorwo kimenyo horo wigie mawega maya magikureheire jaba makutano ndakuona nderetie no itu no urarumanire nayo uratwira ati biggest and disturbing question is ciana citu kuria Hillside Academy ta 40 ciako turugwatu kwina ciritami kana kuria na ndeto no ndira kumiaria ndi no facility munene muno ni tondu ni ndeto he handu ni ndeto irahutia na no menya ni eroriria itu ni andu maikaraga TV-ine rucine matwirorere na nikio ndirenda tuciarie ni tondu mena ruo na ni kuria nginao mena ciana ciao boarding marigwa gucigira mathi macione hau mwathi ni kwenda tukiona itemi ni tukura thirikari no tariwe ni nja hena thukuru rugamirire na ni kwenda tucoke nginya kuri aria marugamirire mathukuru tutiri gukinya kuga gatiri thukuru no ndiuma na kina thukuru ndirakinyanirie kina ni tondu o thukuru niri na bodi iri ikoragwo irugamirire thukuru iyo na kuma kuri aciari ona ithu ni kuri itemi tutemaga kana no guthie mucemanio na kuiguika twi ni turanyita itemi kana maybe twi board of directors kana something of the sort. In fact ugethikiriria ngianjia ndreda blame iria nyinyi muno ikoragwo ithirikari tondu ndiukana wathikiria Peter okay avangania macukuru no iga kwishia thirikari kwiri ikomba na thirikari na andu na kwishia mundu kiumbe na watho-ini wa thirikari ri ni ati cukuru yothe ni agiriwo gukona board of management kana ni ya mundu kiumbe kana ni ya na bata wa board of management ni oroiga kurohoro wa cukuru na wigiririku wa cukuru kuringana na maundu maria ndigakona mundu muraro maundu maria mareka na Peter Njoki ndimu support yo ringi akoiga andu akiumbe ri mundu arora kauta ari gatuka gake runa gikwena board ri ni ya kuiria ki matathi ma thirikari wina board ye dakagwanja meri matatu kunywa gacai cukuru iria ndrona ciena kwa gathondeka budget TSC representative wicirie kiugo riu
Ni mtu nene ndoiga okay murugamiri wa akaigia gukorwo umwe metagwo account ko ni mundu gwako kiaria wika no na kunyihia sheria ruthino le ukora marugame uri budo mani nio masha uja tokoigua kiuri no neke gerekano de dirie nea rika mai kai mo you know what it can't be area to an extent itakugari you know last nukore ni no umuthi man toru wakere body ya chamanwa utuka muigwi tideka wenye mago kama oyo beno wika gatia wishiagia ryo gwika I think machine ni makwa ni ati mwana wa miaka 13 ni mwana mwana rucio thirikari no yumire yugi atiriri gutiri mwana uthie boarding school 13 ukoroi thajue ni urimu tondu but wishiria kai 13 ni mwana neta tungika nigetha in the next 5 na cia school tu sina weka te wikira o imagine size ya dormitory do that not
ni ashike side rodori weka child gets confused. Nisi otri kurugira disha igethie. Yes. No. Ugamiriri. Kane shukuru. Katia. Irareherwo katia shana girire wanini mwadhiari rwa merai o tuma jigweru wo also to dulu tu kai wetari o mahiti uruye mwana wa miaka te todo mwana ile kila museri ukia mwana kanogo and then mundu aramenya te dato ndeithia na ni kugia o mundu tondu service materialism toto ana kudu bena gua kora hii mu kaina fata atu ati ukatuni acha tutikole realism nurato hutia muno makiri andu a nyumba uguo no githi kuhingura cukuru teno urahingura neti uteithia andu urahingura nigetha ugie na kanyamu nake muratagura munywana nake nake akahingura yake mukagia na competition wanyita between there competition yaku na aria mwe nao hata kwanika maundu maingi muno utagitire tukiaria television ini riu thina uria wina macukuru maingi muno niguo gweta uhoro wa maria nie njui thina ni ucio wa kurora profit tondu renda mwisho wa mwakari niki ugakorwo tigitie na ni urenda thukuru iyo igakuheaga cuba yaku iyo nyuaga na kaundu karia gothe wikaga kaume handu hariko haria uguo urahura biashara riu ona tutari turari horo wa mwaki nginya health ya ciana kana ciana ni raheo irio iria ciagirwo kuheo no aingĩ nao makiri na biashara ingĩ marahũra nĩ ũrĩmaga nĩgetha ũbindi cukuru yaku kũrĩ nginya twaigire ndemu nĩgetha ũkaheaga ciana thamaki ũguo attraction cia gĩthemba ĩyo
kundu kuu na ng'ombe nyingĩ mũno tondu thukuru nĩwe nyuaga iria rĩu maũndũ mothe magakorwo marorete thukuru nĩ kĩganda it's a factory na tondu ũrenda ku maximize profit rĩu hau nĩho maũndũ marĩa mararehera thĩna tondu nayo thirikari ndĩna capacity ya kũregulate kundu gũkũ kana kũrora very closely na hĩndĩ ĩrĩa wamũrĩka thacukuru te ũgatuĩka wĩna fitina nĩ undermine rĩu ngwĩciria nĩtũrateng'erire mũno mwena wĩgiĩ private na nĩ kĩndũ kĩega no ndikũgera gacĩra kau mwathiagera ga ciana nĩ cia age ĩrĩkũ ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ boarding tondu njuge niĩ personally thomeire day school niĩ mwene na ciana nyingĩ iria ngoretwo ngĩrera ciakwa na cia arĩa tũciaranĩirwo nao tondu nĩ kĩndĩ adoptĩte ciana cia mwarĩ wa maitũ ũguo ũguo famĩlĩ yakwa nĩ nene nĩ ũndũ wa maũndũ macio no harĩ ciana icio rĩ no ngwĩre atĩ ciakwa iria rĩu cia nini iria irakorire rĩu ndĩ professional ta hĩndĩ ĩyo tũrarutagĩra Mwai wa Kĩbakĩ wĩra ona ingĩendire itiahotire kuma mũciĩ ũguo ciarĩ boarding karĩa gakwa kanini kairĩtu gathire boarding ngaigua kĩeha no ngamenya ruo rũrĩa kangĩkorwo na ruo nĩ rũnene no mwĩhoko wakwa arĩ atĩ tondũ tũthiaga every Friday kana kau gakora nĩ gaikaire wega nĩ gatheru nĩ kaiguĩtwo wega na gatirĩ na thĩna ona ũrĩkũ kenaguo ũgakora nĩ kega piũ na ona nĩ karenda we ũthiĩ nĩgetha gagathake na tũrĩa tũngĩ ũkona karĩ mũciĩ mũno nĩ kaiganĩire gatirarĩra atĩ mũinũke nako nĩ kaiganĩire nĩ ũndũ wa arata ako tondũ mambagĩria gũthondeka arata tene ũguo maũndũ macio mothe maroka thukuru ĩrĩa mwana arathiĩ at whichever age no ta mĩciĩ tondu na mũciĩ mwana no egũka na akorwo nginya gĩtanda kĩrĩa arakoma na maũndũ marĩa kũringana na ũrĩa mũndũ ekwĩhota kana mũciĩ ũbangĩtwo tondu mũciĩ nĩ kĩrĩa wĩnakĩo so na njĩra nguhĩ tũkoiga atĩrĩrĩ gũtirĩ age mwana atangĩthiĩ boarding as long as nĩ akinya ĩrĩa ya gũthiĩ kĩrĩa ya gũthiĩ cukuru no the question is the service ĩrĩa araheo ta rĩu haha rĩ ndĩkũrora interview nyingi mũno ngathĩti kuma hĩndĩ ũhoro wa ndaraca wambĩrĩirie ndigwĩte handũ harekwo interview andũ arĩa maroraga ciana irĩkũ na ũrĩa gwathire na mwana wa mĩaka 9 rĩ kana 10 rĩ tiga rĩu mwaki nginya gũkorora homa maũndũ ta macio tũmĩrimũ nĩ mũndũ atĩ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kũu thĩinĩ within the building kwĩna cubicles iria matrons marakoma thĩinĩ yes arĩa mamaroraga na ndĩroiga ũguo tondũ nĩ njũĩ gũkũ private schools gũkũ Nairobi no kamenya mathiaga maka-adopt nginya ciana cia university iria irathoma university igoka ikaheo stipend nĩgetha igakomaga kũu na kĩ na ciana o ciana 5 ikaheo mũndũ ũmwe attached rĩu na njĩra nguhĩ management ya ciana nĩ important na tondu aciari aingĩ arĩa mararera rĩu ũmwe nĩ mũthigari nĩ ũtũmirwo Mandera na wĩna ciana 2 na mũtumia waku nĩ nake nĩ mũhingũrire biacara ciana icio gũthoma atĩa nĩwona rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna mawĩra marĩa tũraruta rĩ na profession iria ihana rĩ nĩ iraboco ũkona boarding schools nĩ ituĩkĩte backbone ya mĩciĩ no rĩrĩ ciathiĩ kũu rĩ mbere mĩtugo ĩrĩa ĩrathomithio kerĩ ũtungata ũrĩa iraheo na ya gatatũ kũrorwo security yacio ĩikaire atĩa no wega prof na ici nĩcio ciũria iria tũrorania nĩ tondũ kĩrĩa mũndũ tu atigaga gũkũ mũrwaru agĩte nakĩo no ciana na koguo nĩkĩo tũgeragia kũmahe the best that we can na ũkĩrĩ ndĩrahũra mbica gwakwa na ciana ciakwa atĩ ona kũhana atĩa matingĩkoma nja wa nyũmba ĩrĩa ndĩ ĩtho nĩ ciana ona ithuĩ twaruanĩrio twerirwo rĩu gathũnũ gaku nĩ karĩa no hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe twĩ hau koguo rĩ na ndwahingaga mũrango mũciari enda gũka anytime no enda kũmenya nĩ atĩ ũreka nĩkĩ gĩgũtũma ciana ici irekererio o ũguo roiga gũtigĩe na mũndũ ũrakoma kũu hamwe nacio tondũ rĩu o ũrĩa ciakwa citangĩkoma nja wa nyũmba ĩrĩa ndĩ
no taguo ciana ici cia mĩaka kenda ciagirwo korwo ikorwo nacio mathukuru tũkwamba gwĩkĩria tũke na nĩgetha twarie thĩinĩ wa ndeto ĩno tũkũmĩaria twĩna ruo rũingĩ mũno by the way tondũ mwana ũcio no ta ũrĩa wakwa na tũkwaria na ruo rũingĩ nĩ tondũ ũcio tigũtũhe matũheaga mathomo nĩ mbeca tũrutaga twĩhũrithanagia ta rĩu gĩakwa kĩgĩa kũrĩhĩrwo nĩ kĩingatwo no wega tũgathirie ta rĩu hena thukuru ya thomagĩria kĩgĩako kĩmwe aciari arũme arĩa marũgamĩrĩire marĩ ũciari thĩinĩ wao na nĩguo that is what is lacking tondũ nĩigua kũrũ kũngĩ nginya mwana ararwara aratwarwo thibitarĩ thutha wa thikũ inya hĩndĩ ĩrĩa ahotirwo koguo inyuĩ Woodford nĩ nyambe ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ mũthomithagĩria kĩhĩ gĩakwa wega na nĩ ngenaga haya rĩu professor Randy Kau aya tũtanaikĩria nĩ wega ngũririkanie tũgĩcoka nĩ ngũkũhe mbeca kũhĩtũkĩra *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũcagũre box ĩmwe harĩ 5 na nĩgetha wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa ngiri 500 nĩ *317# nĩ ciringi 70 na ngiri ĩmwe gatagatĩ ka mbeca ici no wĩkĩre anything cagũra box ĩmwe gũka na no njuke nginya na ciringi ngiri 500 tũraria cia thukuru na ciana nĩ ndeto very sensitive na kũhũragĩrĩria ciana thĩinĩ wa kĩrathi kana ndomu ĩmwe gũtarĩ na mũmarori nĩ ngũka gũkwĩra ũrĩa nderirwo hĩndĩ ĩrĩa ndendaga kwambĩrĩria kũrĩithia tũgũkũ nĩ ngũcoka ndũgakore Orerorera Kameme TV.